Makũcha matiganĩte bũrũri-inĩ nĩ magĩire na mweke wa kwamũkĩra mathomo handũ-inĩ ha kiumia kĩmwe gũkũ Nairobi arĩ ũnyitanĩri-inĩ na kĩama gĩa FKF na FIFA. Mathomo maya ma ndukũ ithano mararĩ na coaches arĩa mararutithanagia wĩra na goalkeepers. Itanya arĩ kũmanora makĩria wĩra-inĩ ũyũ wao na nĩguo kwarahũra iheo makĩria cia athaki gĩkĩro-inĩ kĩa goalkeepers. Amathi aya a taranda cia goalkeepers merĩgĩrĩire atĩ tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ ũkũria wa goalkeepers ethĩ na kuma ikĩro cia thĩ mabatĩrĩte na igũrũ. Training imekuwa mzuri, at least learn a lot, si kidogo learn a lot of things ambapo zitatu improve kwa our coaching career, na pia tuna hope tutazitransfer vile vitu tumelearn hapa, tutazitransfer tuende tupeleke kwa clubs zetu, tuone magolikipa wetu at least wamegrow. We have been handling 22 coaches from top Premier League, both the FKF Premier League and the Women Premier League. At least they have managed to give us a good evaluation of where we are and where we should go and how we should do it if we want to improve, the development of our goalkeepers. What we would like to suggest is that there's a continuity with the Kenyan Football Federation and with the coaches, so that we can come back and maybe assist them again, maybe do further assessments and see how we can take this project further, so that there's consistency in the program itself.